Ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. President gwĩtĩkĩra SHA ĩna mageca rĩrĩ kanitha wa Catholic ũthiĩte na mbere kũmĩtetia. Maabitha a borithi Ruiru kũharagania ikundi igĩrĩ cigĩũkanĩrĩra kanitha-inĩ. Tũrĩ na riboti ya mwanya ya mũtumia ũrutaga wĩra wa kuua thoko-inĩ ya Marigiti. Nĩ tũragũtarĩria gĩtũmi kĩa Mũchoki Mũciri gwĩka KCSE maita mana na KCPE maita merĩ. Nĩ ngatho Tony Tiza nĩ gũtũnengereria matemo nĩ video editor wa gũkũ gwitũ. Ngũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa ĩmwe marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyũtũ na mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Ruto nĩ orĩtie kanitha wa Gatoreki na makanitha marĩa mangĩ makoretwo makĩrega kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca metĩkĩre kũrutithania wĩra nake. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Jesus Winner mwena wa Roysambu, Nairobi, President augĩte agĩteithia kanitha ti athikabu ona kana hunjia ateithagia, ĩndĩ nĩ wĩra wa Ngai arahũra njeki. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ kanitha wa Gatoreki ũreganĩte kana ũregete kwamũkĩra mũhothi kuma kũrĩ ateti. Rĩrĩ nake President etĩkĩrĩte atĩ mũbango wa SHA nĩ ũkũruta wĩra ona kũrĩ ũguo akiuga wĩna mageca. Mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku kanitha wa Gatoreki nĩ waregire mũhothi wa ciringi mirioni 5.8 kuma kũrĩ President Ruto, mũnini wake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja gatagatĩ ga ateti angĩ. Kanitha ũcio waugire ndũkwamũkĩra mbeca ũtaramenya kũrĩa ciumĩte. Ũhoro ũcio nĩ warehire ndereti makanitha-inĩ matiganĩte na makanitha ma ACK na PCA onamo makiuga matigwĩtĩkĩra mbeca cia ungumania kanitha-inĩ ciao. Kuma hĩndĩ ĩyo ateti nĩ manjirie gũtĩra makanitha magĩtigĩra gũcambithio, no rĩu President nĩ orĩtie makanitha mecokere na kwamũkĩra ũteithio wake na mbũtũ ciake. Akĩaria kanitha-inĩ wa Jesus Winner Roysambu, Nairobi, kũrĩa eranĩire ũteithio wa ciringi mirioni 100 cia waki wa kanitha ũcio na kũrĩa ahothete ciringi mirioni 20, nĩ orĩtie makanitha marĩa mangĩ onamo metĩkĩre ũteithio wa thirikari. Na kwa unyenyekevu mkubwa sana ningetamani kwamba maaskofu wengine wa makanisa mengine wangekuwa wanafanya vile askofu wa Jesus Winner anafanya. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ kanitha wa Gatoreki ũkoretwo ũkĩmũũria atige kũheana ciĩranĩro itakinyanagĩra na handũ ha ũguo areke wĩra wa thirikari wĩyendie. Badala ya kunyosheana vidole za lawama, sisi wote tunaweza kuchangia katika kutafuta suluhisho la vijana wetu na yale mengine yote ya Kenya. Kanitha hamwe na rũhonge rwa Rufa rũrĩa rũrũgamĩrĩire thibitarĩ cia andũ kĩũmbe matũũra-inĩ na mataũni-inĩ nĩ makoretwo makĩra thirikari ĩnyorokie mageca mũbango-inĩ wa SHA rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũgiĩka mathibitarĩ-inĩ ma thirikari. Gũkinya rĩu thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 30 kũrĩ thibitarĩ iria irĩ rungu rwa rũhonge rwa Rufa. Mambo yote ya matibabu ya Wakenya wote, and that is what we are working on, kwa sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya. Pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte mũbango wa SHA warugũririo gũtarĩ na mũbango mwandandũku, makiuga nĩ kũngĩagĩire na mageria mbere yaguo kũrugũrio, ona gũtuĩka thirikari yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko naguo. Serikali ya NAC ilijaribu because it's the right thing to do, haikufaulu. Tulijaribu kama Jubilee, hatukufaulu. Mimi nawaambia kwa mapenzi ya Mungu tutafaulu safari hii. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ mũbango wa SHA ũrĩ na mageca, kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩa mageca macio makanyorokio nĩguo mũingĩ ũtige kũgiĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga arenda thirikari ĩkĩrĩre maũndũ marĩa marĩ ma bata marĩa maragia a Kenya, na mũno ũhoro wĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na mũbango wa ũrigiti wa SHA. Odinga ũrĩa warĩtie arĩ Mombatha thutha wa kũgĩa na gĩikaro na atongoria kuma kaunti ĩno ya gwetha mawoni megiĩ ũiguano wake na thirikari. Ningĩ nĩerĩte President William Ruto kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na ungumania. Watu wengi wanapata shida, gharama ya maisha imepanda, bei ya bidhaa zimeziko juu, hali ya elimu vile vile kuna changamoto, kwa upande ya matibabu vile vile mnaona shida ziko pale, kwa upande wa ajira kwa vijana na kina mama vile vile kuna shida mingi zaidi. Sasa yote yanataka yatatuliwe. Tatuliwa watu watazidi kuumia, watu kutekwa nyara, vijana wanashikwa ovyo, wanapelekwa kizuizini mahali ambayo julikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Hayo ni maneno ambayo hatutaki kuona katika taifa letu. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia bata wa ngwatanĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Ikamba-inĩ na Agĩkũyũ, akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, amu ndũrĩrĩ cia Gema cianyitana nĩ ikahota gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na raundi ya mbere. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa GCC kaunti-inĩ ya Machakos, Gachagua oho nĩ orĩtie a Kenya matigetĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũhenio nĩ President amu thikũ ici kũndũ guothe acera akoretwo akĩheana ciĩranĩro cia maheni itarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Kate Muthoni nĩwe ũtũharĩrie riboti ĩno. Aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte, mũnini wa President wa tene Rigathĩ Gachagua nĩ acokeirie President William Ruto ũrĩa wĩrĩga kuga atĩ arĩa marahũra thirikari yake matirĩ na mũbango o wothe wa gũkũria bũrũri. Ati hatuna mpango, tuko na mpango, lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Kũringana na Gachagua, Ruto agĩthugunda njama ya kũmweheria thirikari-inĩ, eciragia ndarĩ na hinya wa kĩũteti na mũingĩ nĩ ũkũmũriganĩrwo, ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ ngũrani, amu mũtugo ũcio wa President kũhũthia andũ amwe nĩguo ũramũria nginyagia rĩu mwĩhoko wake wothe aũhoceirie mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa, and it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame, William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. Nĩ athiĩte na mbere gũtĩtĩrithia bata wa ngwatanĩro ya ndũrĩrĩ cia Gema iria nĩ Gĩkũyũ, Meru, Embu na Ikamba, akiuga ngwatanĩro ĩno nĩyo ĩkahonokia bũrũri. Tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. This election coming 2027, we and you shall win this election round 1. Oho Gachagua augĩte ũteti ũkoragwo ũrĩ mũthako wa mathabu na nĩguo mũteti athereme no mwaka akorwo na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa augĩte President Ruto ndarĩ na nĩkĩo akoretwo agĩtacũkia makinya matarĩ na umithio. Kazi yao ni kuhonga watu, lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli. kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga. Naambia tumefungua hotel hii, mali ya hii mtu mchukue tu kule kule mkule mkule. Siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Gachagua oho nĩorĩtie akenya matigetĩkĩre kwenderio maheni nĩ ateti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩeke mĩritũ ya gũkinyania harĩa ciringi ĩraheneria, mũndũrũme ũmwe mwena wa Kĩganjo Thĩka atuire matua ma kũhingĩra matũ marĩa andũ maraiga na kũrika kĩara-inĩ kũrĩa onganagia ũmatho wake gĩkĩro-inĩ gĩkĩ akagarũra na gũgĩtua mbeca. Morris Mbuvi, mũngania wa gĩko mwena wa Kĩganjo, aratũcorera mbica ya kũruta gĩthomo kĩnene kũrĩ arĩa mathuranagia mawĩra, kuona ombire icoka na kwĩrũgamia o kuma anjia kũngania gĩko na njĩra ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Cira nĩwe wĩna riboti ĩno. Tucerete Kĩganjo Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũcemanĩtie na Morris Mbuvi, na nĩ ũmwe wa arĩa matuire itua rĩa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũtheru na gũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũgarũra gĩko gĩgatuĩka mbeca. Mbuvi athuraga gĩko kĩrĩa kĩũnganĩtio nĩ imwana iria ciruraga mataũni-inĩ na kũmarĩha, ĩndĩ agacoka kũrĩhwo nĩ arĩa atwaragĩra gĩko gĩkĩ na gũtuĩka kĩndũ kĩngĩendeka. Sasa kuangalia nikaona nione ni job gani ataanzisha bila capital. Then nikaanza nikatafuta tu gunia ya kawaida, then nikaanza ku collect hizi macartons, plastics, scrap metals kwa field. Then after that ndio niliendelea nikaendelea nikaanza ku save pesa. Ota biacara iria ingĩ gũtiagaga mĩambato na mĩikũrũko. Morris aratũtarĩria ũrĩa wĩra wake ũcangararĩte na akawandandũra, na oho akahota gũthondeka mĩeke ya mawĩra. So hii job ni job nzuri sana in fact, because kuanzisha hii job you need like 20 shillings, because 20 shillings tu utanunua ngunia ya kawaida pale kwa soko, then uingie mtaani. Kazi ni mingi, carton ni mingi, plastics ni nyingi, ya hivyo hivyo. Niko na watu 9 wenye nimeajiri hapa, na most of them wana familia zao tu, wote wako na familia except wa watu wawili hivi. Aingĩ manamwamũka kumana na wĩra ũrĩa arutaga, ĩndĩ akeyũmĩrĩria atĩ ciringi yanaingĩra mũhuko ndĩanagĩrĩra kũrĩa yumaga. Nilipoanza pale ilikuwa ngumu sana, ilikuwa it was very hard because watu walikuwa wanauliza utaoa nani, ukichokora kama wewe sasa umetafuta kazi ukaona ni hii tu ya kufanya, naona vitu kama hizo. But you know, once unafanya job unafanya job yako, fanyii mtu job. So tunachangia usafi kwa kaunti yetu, tunachangia usafi kwa nchi yetu ya Kenya, na nawahimiza wale ambao hawana job wajaribu hii job. Hii ni job nzuri. Gatagatĩ ka mogwati maingĩ marĩa tũnganaga namo nĩ ũgwati wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, akiũngania kĩrĩa ehokete nĩ gĩkũmũhe ciringi. Wafanyikazi wangu wote ukiangalia watakuwa na gloves, wako na gumboots, wako na safety boot, wengine wako na aprons, naona. So tuko na fire extinguishers in case of any fire. Hatujawahi pata kesi kama hiyo. Rũgano rwa Morris rwatara andũ ethĩ kwaga gũthutũkania mawĩra makĩria kũrĩa aingĩ matonaga ta kũngiuma umithio. Wani kasi ni kasi. Kasi ni kasi. Watu ndio wako haido. Usikae haido. Sure, usikae haido. Kasi ni kasi. Na kila wakati unafaa kukaa ukifikiria unaweza fanya nini. Usikuwe haido. Hii biashara ni nzuri sana. Kwa sababu ina stress. Ni kuokota takataka, takataka yozi, haiharibiki. So hata hizi cartons ama hizi plastics hata zikae hapa more than 10 years bado itakuwa plastic. So itaharibika. So itaenda kwa tuka soko kama kawaida. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia na gũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, haha nĩho Morris Mbuvi agũraga kĩrĩa we na niĩ tuonaga tarĩ gĩko, agatwara kĩganda-inĩ gĩgathondekwo na gũtuĩka kĩndũ kĩngĩteithia mũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kĩganjo Thĩka, kaunti namba 22 ya Kiambu. Njĩtagwo Mwangi wa Cira. Nĩ ngatho Mwangi wa Cira. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ athikabu a kanitha wa Catholic matironekana gũtigithia thirikari ica ikuhĩ, magĩthiĩ na mbere na kuorota thirikari nĩ gũthingithia kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arwaru magĩtangĩka, na atongoria na mũbango wa SHA marahũrĩra marebu Marebe Athikabu Cleophas Oseso wa diocese ya Naikuru na mũruna wake wa Kakamega Joseph Ombanyi marauga nĩ ihinda atongoria thirikari-inĩ metĩkĩre na manjie gwĩka mogarũrũku nĩguo Akenya matige kũnyamarĩka marwara. Robert Wamaina nĩwe mwandĩki witũ wa Naikuru na nĩwe wĩna ici. Kanitha-inĩ wa Christ the King Cathedral mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo etĩkia a kanitha wa Gatoreki Naikuru magomanĩte mũthenya wa Kiumia. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ wa Naikuru Cleophas Oseso akĩoerera thirikari akĩenda ĩigĩrĩrĩke mũingĩ ũtanathinĩkanio nĩ ndwari na mĩrimũ rĩrĩ mũbango wa SHA ũtararuta wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Nchi yoyote ambayo haiwezi kuangalia wagonjwa wake, nchi yoyote ambayo haina utaratibu wa namna ya kushughulikia wagonjwa, sio nchi kweli. Na hiyo lazima iwe ni aibu kwa uongozi wowote. When your health care system is not right, you cannot call yourself a nation. If you cannot take care of the least of the society, then what are you there for? Oseso arũmĩrĩirie mĩario ya mũthikabu mũnene wa Nyĩrĩ Anthony Muheria ũrĩa wĩkorete agĩũkĩrĩrwo nĩ thirikari nĩ kuorota mũbango wa SHA. O rĩu Oseso akiuga mũbango ũcio ũrĩ na mageca mabatiĩ kũrũngwo nĩguo ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ũgacĩre. Kwa hivyo tuombee wale ambao wanapitia hali ngumu. Wakati mwingine unaenda mahospitalini, wauguzi wanaweza kuwepo, lakini hawana dawa, hawana vyombo vya kutenda kazi hii. Tuombee ili huduma zetu za afya zirekebishwe katika njia inayostahili, na ili kila mtu akienda katika hospitali kweli aweze kupata matibabu anayoyahitaji. Ona mũthikabu wa kanitha wa diocese ya Kakamega nĩwe Joseph Ombanyi igongona-inĩ rĩa mitha ya mũthenya wa Kiumia mwena wa Ikolomani ĩno noyo ndũmĩrĩri yake. Sasa serikali iende ichukue mswada irudishe huko bungeni uweze kutatuliwa, uangaliwe, ili kila hospitali mtu anaweza kwenda pale atibiwe akitumia hiyo kadi hiyo ya SHA bila kuambiwa aende wapi, alafu aende wapi, alafu amalizie wapi. Amalizie kwa hiyo hospitali ikiwa ameenda huko, apate madawa huko, achunguzwe pale, atibiwe, atoke akiwa mzima. Hiyo ndio kazi ya hospitali. Wachana na maneno ya kwamba hapa hii ni level 1. Mimi sijui level 1 ni nini. Ugonjwa hujui level 1, level 2, level 3 or level 4. Ugonjwa unajua tiba. Oho nĩ akũmithĩtie mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio rũhonge rwa igoti kuma kũrĩ ateti akiuga ũyũ nĩ mũtugo ũgwati na ũngĩgayũkania bũrũri. Sasa tukianza kuingiza siasa katika mahakama, Wakristu wapenzi, kila ambacho unaona DRC kinaelekea kuja hapa, mahakama iwachwe ifanye kazi yao, waamue vile wanavyotaka. Wakisema ya kwamba nchi ifungwe, bora wafanye kwa uhuru bila kushurutishwa. Hiyo ndio uamuzi wa mahakama. The moment we start interfering with the independence of independent institutions, we are going to be in trouble. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhumũka nayo, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ Rea Wanjiru, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 32 kuma thoko-inĩ ya Marigiti mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ mũndũ ũgĩte ngumo mwena ũcio na nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kumana na hinya wake wa mwanya ũrĩa ũmũhete ũhoti wa gũkua mĩrigo mĩritũ ĩngĩona arũme matangĩtiria. Njenga wa Wambui amucereire akiuga kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na wagi wa mawĩra ũguo nĩguo ũcũngĩrĩirie age gũcagũra wĩra na rĩu arutaga wĩra ũrĩa ũroneka, na kwa ihinda rĩrĩ gũkua mĩrigo nĩguo ũranungia gĩtũngũrũ gwake na ũgathomithia ciana. Thoko ya marigiti kana wakulima toria ĩtagwo nĩ aingĩ gũkũ waigua kĩhũni wagĩrĩirwo kwehera njĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, amu arĩa makuaga mĩrigo mĩritũ matiĩraga mũndũ maita merĩ. Nĩ mĩnoga na ũritũ ũrĩa makuĩte, na ũngĩcemania nao no hinya wage gũkorana na Lea Wanjirũ. Na ta haha tũracemania nake ena mũgogoteni wa neti makĩria ma 10, o neti ena kiro kuma 20. Acikinyia kuona harĩa ũrĩa ũmũhete wĩra arĩ nĩ haraihu na harĩa mũgogoteni ũkinyaga, no kinya aigĩrĩrwo itũngũrũ ici ciothe agĩtwaraga wĩra ũrĩa aratũcokia thutha ũrĩa wambĩrĩirie. Mũthenya wa mbere ona ũrĩa wanjigagĩrĩra nĩ aregete akĩnjĩra mũtumia ndangĩkua gĩtũngũrũ, ngĩmwĩra ũmũthĩ nĩ ngũkua na nĩ njigua ũrĩa athuri aya maiguaga. Ndamũigĩrĩire neti 4, ndambĩte ngamũigĩrĩra 3, ngĩka mathabu icio nĩ kiro 60, na nĩ ndonaga kiro 60 nĩ nyingĩ mũno mũno he mũirĩtu ũcio. Akĩnjĩra ndĩmũigĩrĩre kĩ, akĩnjĩra nĩ areĩtĩkia, ngĩmũigĩrĩra na ngĩona nĩ succeed. Ndaiguire ruo tondũ ndarĩrire mũthenya ũcio nĩ ruo wa mũgongo, no the next day ndarĩ active na ngĩanjia gũkua. No ti kaũndũ kahũthũ. Nĩ ũndũ wa challenges na mathĩna marĩa mekuo, ngoro yaku ĩkĩiganĩra, tondũ mũthenya ũcio ndaiguire ngoro ruo mũno na ngĩrĩra maithori maingĩ mũno, ngĩra Ngai ahingũre mĩhaka tondũ nĩwe ũheanaga. Arauga thutha wake kwanjĩrĩria kũruta wĩra ũyũ kwĩ hĩndĩ hakinyĩte agatuĩka wa kuonanagĩrĩrio na kwarĩrĩrwo, no thĩna ũrĩa wamũkũrĩire maitho gwake ndũngĩarekire atigithĩrie. Kwanja he hĩndĩ mũthuri ũmwe harĩa wa matharũ wanumĩte kĩnjĩra ndigane na wĩra wa thuri, nguĩte gĩtũngũrũ kĩmwe gĩkagũthwo nĩ ngari gĩkagwa thĩ, kĩnjĩra ndiganage na wĩra wa thuri. Na niĩ ngĩrangara ngĩmũria nĩ wĩra ũrĩkũ mũcore mũndũrũme, bata nĩ ciana ciakwa ciũne tondũ citikũmenya harĩa ciumĩte, na maica magathiĩ na mbere. Rĩu akoretwo agĩkua ũguo no nĩndaiganĩrire tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ rĩu no nginya tũteithanie akaruta mwena nĩ mwena ũyũ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ njĩ riboti ĩyo ya Njenga wa Wambui, no tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya wona ciĩhanda thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kuma na gĩcanjama kanitha-inĩ wa Christ Impact Ruiru rĩrĩa maabitha a borithi mahinyĩrĩrĩkire kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori kũharagania ikundi 2 iria iuma kanitha-inĩ ũcio. Ngurutano yumĩrĩire thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩreĩta TikTokers kũhithũkiria kanitha ũcio gĩgĩcukĩra mũhunjia wa kanitha ũcio kwaga mũtugo, gũtabania ciĩko cia ũnyamũ na kwagagia arĩa hinyĩrĩrĩku. Gĩkundi kĩu gĩkwendaga mũhunjia ũcio gũkinya mbere yakĩo gwĩtetera ona gũtuĩka ndaima kanitha-inĩ, no nao etĩkia na arũmĩrĩri arĩa megũtigarĩte kanitha-inĩ manjĩrĩirie kũhamũrithia gĩkundi kĩu kuma kanitha-inĩ ũcio, na hau nditimũrano yagĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie maabitha a borithi kũingĩrĩra na gũkorwo magĩikia ndogo ya maithori. Borithi no matarĩirie atĩ gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi. Tumekuja tukapata washirika, tukaenda mahali pale kuingia ndani kuwaeleza what is going on. Then kidogo vijana juu ya kukasirika and everything, you know, TikTok High Court, watu kama 30,000 people are currently watching us right now. So people wamekuja from all over, wakati wameona tuko hapa, wamekuja from nowhere na zile hasira nini ndio wakakuja, na hiyo hasira wakakuja hapa ndio manini wakaenda na washirika. Right now, kama TikTok High Court of Kenya, already tushafanya uchunguzi. Unaona pale tuko na lawyers. Kwa TikTok High Court we have lawyers. We have Honorable Makarena currently helping us na ma DCIs wa serikali na polisi. Tumeshirikiana na TikTok, wameshirikiana na TikTok High Court ku make sure kwamba wale vijana wanapata justice. So currently as TikTok High Court we are here kushikana na serikali to make sure vijana vijana wamepata justice na to make sure hii kitendo haiendelei tena kwa society. Kama imepita miaka 2 na hakuna polisi amefuatilia, hakuna mtu yote amefuatilia, basi itabidi sisi wote tutoke nje ili tuweze kushinikiza serikali iweze kushughulikia majambo haya, kwa sababu afadhali tusikie kitu kama hichi kimefanyika kwa klabu lakini sio kwa makanisa. Unaelewa? Sasa ndio kwa maana tulikasirika sisi, tukakuja kuwakilisha koti yetu na tukaita Wakenya wajitokeze, na kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu, wengi wamejitokeza kuja kusimama na sisi katika haya majanga ambayo yanatokea na yanafanywa na makanisa. Mapasta wale wabaya, acheni kujificha kwa makanisa kwa sababu mnaharibia kanisa zingine zile mzuri. Acio metagwo TikTokers na mena nginya High Court na kũu nginya andũ arĩa ahiku nĩ maracirithio. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ etĩkia a kanitha ũmwe mwena wa Infinity gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani maumanĩte na gũtabanithia igongona rĩa kiumia nja ya kanitha wao thutha wa kanitha wao kũhingwo mĩrango na gũcinĩrĩrwo kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ũrĩa kanitha ũcio wakĩtwo. Kũrerĩkana atĩ mwene mũgũnda ũcio arenda kanitha ũcio weherio handũ hau, thengia kwĩrĩkana atĩ nĩwe waheanĩte mũgũnda ũcio wa kanitha ũcio nĩgetha wakwo. Mwandĩki witũ Nyambura wa Mũirũrĩ nĩ ũrabuata na ndũmĩrĩri ĩno. Itũra rĩa Infinity gĩcigo mbunge gĩa Kasarani nĩkuo etĩkia na arũmĩrĩri a kanitha wa EFG ũrĩa ũtongoragio nĩ mũini wĩ gatũ Sami Kei mambĩte hema mũthenya wa kiumia mita nini tu kuma harĩa kanitha ũrĩa makoretwo magĩthiĩ gwa kahinda ka mĩaka 3 ũrĩ. Nĩ thutha wa kanitha ũcio kũhingwo nĩ ũrĩa ũrerĩkana nĩ mwene mũgũnda ũrĩa kanitha wakĩtwo kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda. Kĩagago gĩkĩ gĩũkĩte thutha wa mwene mũgũnda ũcio kuga acokerio mũgũnda wake thengia wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩwe waheanire gwĩ kanitha ũcio. Ambirie gũtũgia within the 90 days iria ũkoragwo wagĩrĩirwo gũcenjia mũgũnda harĩa aiguĩrire fununu nĩtũrenda gũcenjia ũtuĩka wa kanitha. Hau nĩho ambirie mbara, akĩambia kuga we nĩwagĩrĩirwo gũkorwo hau, akiuga atĩ tũtiagĩrĩirwo atĩ nĩ ngoma wa mũingĩrĩte, atĩ apostle ena spirit cia kũingĩria andũ box. Etĩkia a kanitha ũcio marauga nĩ makoretwo mamũhoya mahe kahinda ka mwaka ũmwe makorwo mebanga, no kiumia makorete wĩ mũhinge na ti rĩa mbere. Nĩ matetetie maabitha a borithi a gĩcigo kĩu nĩ ũgondereru wa gũteithũra na ndũgamano ĩyo thengia wao kũhũra riboti. Ngo mĩingĩ mũno twĩkĩrĩte ndirica nyingĩ mũno macihũrangire, kũrarĩ na nyũmba ya Sunday school, kũrarĩ na ofici yakwa kũrĩa ndĩrakoragwo, kũrarĩ na cioro ciothe marathi maramomora. Rĩu ndona nginya ta manyitanĩire na thigari icio cia Infinity tondũ o twathiĩ matwĩraga tũmahe mathaa 2, tũmahe mathaa 3, tũmahe ithaa marĩkie kũrĩa ranji. Rĩu nĩ twagĩte kĩhoto. Nĩ ngwĩhoya tu na gĩtĩo kĩnene matwĩtĩkĩrie tũrute indo ici kũu twehere mũtumia ũcio na gĩtĩo. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũrĩa ũrerĩkana nĩwe mwene mũgũnda rĩtinagĩa na umithio thutha wake gũtwĩra harĩa tũgũcemania nake, no ndanacoka gũtwoera thimũ na thutha ũcio ĩkoywo nĩ mũndũ ũngĩ agatwĩra mwene ndakuoneka. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho Nyambura wa Mũirũrĩ, na hau nĩho tũkwamba gwĩkĩria ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ta hũra mbica ĩno, ũgeka kĩgeranio gĩa KCPE maita 2 nĩguo ũthiĩ secondary, ũgacoka ũgeka kĩgeranio gĩa form 4 mwaka ũmwe, 2 nginya 4 itanya rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa gũthiĩ university. Ũũ nĩguo mũtũrĩre wa mũcoki wa Maina, mũndũrũme wa mĩaka 42 kuma itũũra-inĩ rĩa Gathanji Gatura Kiharu Murang'a. Kwa ihinda rĩrĩ arĩ university-inĩ kũnyotora nyota wake wa ũgĩ wa mabuku na gũcenjia ũtũũro wake. Mwandĩki witũ Victor Kinothia kuma Murang'a nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Gathanjĩ Gaturi Kĩharu nĩkuo tũcereire mũndũrũme ũyũ ũĩkaine ta mũcoki wa Maina, na ũrĩa wĩtirĩtie moritũ marĩa acemanĩtie namo mũtũrĩre-inĩ akaga gũkua ngoro na gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra kĩoneki gĩake gĩa gĩthomo. Nyũmba-inĩ yake ya ndoro tũraingĩra na gũkora ahũthagĩra mĩtũngi ta itĩ na ndoo ta metha nĩguo ahote gũthoma. Mũcoki atũtarĩirie kire kĩgeranio gĩake kĩa mbere gĩa KCPE mwaka wa 2000, no ĩndĩ nyina ndarĩ na ũhoti wa kũmũtwara secondary, noguo atigire thukuru na kwambĩrĩria ciĩbarũa mwena wa Nairobi. KCPE yakwa ndamĩkire year 2000 nginyita 395, no ndiahotire gũthiĩ na mbere tondũ maitũ ndakĩrĩ na hinya na ndakĩrĩ na ũhoti. Rĩu ũndũ ũrĩa warĩ wakwa wa gwĩteithia naguo no gũthiĩ Nairobi kũhacũ kana gwĩteithia ta arũme arĩa angĩ. Thutha wa mĩaka 15 nĩguo acokire thukuru kĩrathi kĩa andũ agima, agĩka KCPE rita rĩa kerĩ na akĩnyita marks 313. Mbeca iria athũkũmĩte arĩhire bithi sekondarĩ ya Rũngĩrĩ nginya form 3, kũrĩa ningĩ aremereirwo na gũtiganĩria mathomo, akĩandĩkwo wĩra wa gũcehaga mahũa yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi rũhonge rwa Kikuyu. Kũrĩa kũrĩtagwo Kikuyu campus. Rĩu ndĩ kũu ndandĩkirwo wĩra wa gũthambia kana kũhata kana kũhata mahũa na kũmatheria wega. Rĩu ngĩhana ta mũndũ ũgũkĩra rĩngĩ rĩa kerĩ. No rĩu ndĩ kũu nĩndonaga arutwo makuĩte laptop ciao na lecturer magĩthomithia. Rĩu ũhoro ũcio ũkanjiguithagia thĩna mũno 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 mũno. Ngaririkana atĩ nĩ ndarĩ mũndũ ndendaga gũthoma, no gĩthomo gĩakwa gĩkahana ta kĩa kĩnino. Arĩ gũkũ kĩo gĩake nĩ gĩatũmire ende kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ, ĩndĩ ndarĩ na maratathi nginya ma form 4, na hau nĩho acokeire gĩcagi na akĩambĩrĩria gũthomera sekondarĩ ya Ndĩ ya Ititũ, na kĩgeranio gĩake kĩa mbere form 4 anyitire C ya pointi 41 mwaka wa 2020. Na rĩrĩa ndathire kũũria chance, mwarimũ anjũririe mũciari ũrenda atĩa. Rĩu hau ngĩigua ta mũndũ wacoka thĩ hanini. Mwana arire mũciari ndĩ mũrutwo. Akĩnjũria mũrutwo ĩ, mũrutwo mũkũrũ kwĩ mwarimũ. Ngĩmwĩra ndũkamake we, no ngĩmwĩra ndũkamake we, nĩ ngũmĩrĩria. Akĩnjũria nĩ ũkũmĩrĩria kĩnyũri gĩa ciana ici. Ngĩmwĩra no hatirĩ kĩnyũri haha, niĩ nĩ ndĩrutĩire. No hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ interview aranjĩka areka ndĩ serious. Akĩnjĩra tondũ ndona wĩ serious we gĩũke gũkũ we. Na tondũ icio itiamũhotithirie gũthiĩ yunivasĩtĩ, akĩwacokera thukuru o ĩyo na rita rĩa kerĩ akĩnyita C ya pointi 44, no ĩndĩ marks citiarĩ nginyu cia gũthiĩ yunivasĩtĩ. Na kuona ndangĩacokerire thukuru ũcio rita rĩa gatatũ, aingĩrire kĩrathi kĩa andũ agima taũni-inĩ ya Murang'a, neka kĩgeranio rita rĩa gatatũ akĩnyita C plus ya pointi 46 na ndakuire ngoro, akĩwacokera mwaka ũngĩ gwĩka kĩgeranio rita rĩa kana, harĩa ahotire gũkinyia marks cia gũthiĩ yunivasĩtĩ mwaka wa 2023. Rĩu kũu ndeka kĩgerio gĩakwa mwaka wa last year but 2023 ndanyitire C plus ya for 7 points. Ai, ngĩigua rĩu rĩ at least anga ndake nĩ ngũkĩhũmũkĩra haha kana nĩ atĩa. Reke njuge ti ũhoro. Rĩu ngiuga reke njiganĩre na ĩno, rĩu ngĩ apply university ya Murang'a University, yone kana nĩ ngwĩka atĩa, yone kana nĩ ngũkĩ achieve goal yakwa. Rĩu nĩkuo ndĩ Murang'a, nĩkuo Murang'a University ndagĩtirwo, ngĩtĩrwo Bachelor of Science in Hospitality Management. Rĩu arutaga ciĩbarũa agĩthomaga yunivasĩtĩ-inĩ ya Murang'a kũrĩa areka degree. Thabarĩ ĩrĩa athiaga magũrũ o mũthenya ithaa 1.5 kuma mũciĩ nginya thukuru, rĩrĩa ciĩbarũa ciaga gatigiti. Kuma gũkũ mũciĩ rĩ, njũkagĩra kĩndũ rĩmwe 4 kana ngokĩra 5. Ngokĩra 5 ngakĩruga gacai gakwa hau. Rĩu ndokĩra 5 rĩ nĩ kumaga gacĩra gakorwo na haha ũguo. Ngathiĩ tene mũno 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 mũno. Tondũ rĩmwe rĩ, nĩ ũrĩkona gũcindokĩra andũ he bĩa. Mũndũ akwa mũndũ nĩ akwa atĩ mũndũ mũgima. Ũguo nĩ gũkorwo nĩ ta rĩmwe nĩ gĩa kũrĩa. Nĩwona rĩu rĩmwe tiga hĩndĩ ya maembe ngakĩrĩa maembe rĩ. Ũkora mwana nĩ ngũkĩrarĩra. No ngakiuga ti ũhoro ĩ, tondũ nĩ ndĩrakĩka atĩa? Gĩthomo nĩ ndĩrakĩenda. Na rĩu korwo no hote nginya korwo ndakĩrĩ na ũhoti rĩ, nyũmba ingĩagĩkomborire kũu nĩgetha ngathomaga ta ciana iria ingĩ. Tondũ nĩ ma nĩ nyendete gũthoma mũno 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 mũno. Ona kwĩ ndaraga kũu irathi-inĩ. Mũcoki augĩte gwĩkĩra kĩo nginya atuĩke kĩrĩa eriragĩria. Gũkũ akĩũria thirikari ĩthũrime kerĩ mũbango wa kũhe arutwo a yunivasĩtĩ mbeca cia thukuru, amu nocio akoragwo ehokete, tondũ ndangĩenda kũwatiganĩria mathomo make rĩngĩ kĩroto gĩake gĩtahingĩte. Kũria thirikari mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũheani wa mbeca kana funding ya university na gĩtĩo kĩingĩ mũno ũthũrime wega na ũrore na kinyi nigetha arutwo arĩa mabatarĩkanĩte gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũteithio makorwo magĩkinyĩrwo. Ndĩgĩkinyanĩrie nĩgetha Ngai andeithie ngatuĩka lecturer one day njĩtagwo Dr. Mũcoki Maina na nĩndĩharĩirie. Niĩ ngatiga gũthoma hĩndĩ ĩrĩa ngakua maitho mora nĩo ngĩigua atĩ gĩthomo ndakĩigania, ũguo ndiragĩtiga very soon. I'm still fighting. Rũgano rwa Mũcoki wa Maina nĩ kĩonereria kĩega kĩa nyota na wendi wa gĩthomo, akiuga ona mũtũrĩre waritũha egũthiĩ na mbere na kwĩyũmia nginya kĩroto gĩake gĩkinyanĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho mũno makĩria Victor Kinuthia. Tũkendera Mũcoki wa Maina atĩ mũthenya ũmwe nĩ agatuĩka Dr. Mũcoki Maina. Kĩũria gĩakwa, we ũngĩcokera thukuru maita maigana? Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciahanda thaa 3. Niĩ ngĩtĩka wa Kũrĩrwo Wanyitũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ.